Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka wa General nĩ anjia kwaria o rĩngĩ na atiga andũ megegeire. Ica ikuhĩ nĩ erĩga kwaria ciĩgiĩ nyũmba ĩno Triza aheirwo nĩ Karagũ macokanwo. No before ngũtarĩrie marĩa ningĩ Wanja akorwo akiumbũrania, ĩtĩkĩra gũ turn on notification ĩyo yaku no subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Wanja erĩga kuga nĩ erĩte Triza ũhoro wĩgiĩ mĩtego ĩrĩa Karagũ amũigagĩra ya nyũmba na ngari, no Triza tondũ onire Karagũ ta aramwenda akĩgwa mĩtego-inĩ ĩyo. Wanja akauga erĩte Triza ebange anjie mũtũrĩre wake o kahora arĩ na ciana ciake atagwĩtĩkĩra indo cia Karagũ, kuona we nĩonete kabere na akona ũcio no mũtego Triza aigagĩrwo nĩ Karagũ. Rĩu Wanja nĩ anjia kumbũrania mĩtugo ya mũthuri wake ũrĩa arauga mĩtugo yake ĩhanaine na ĩno ya Karagũ, na nĩkĩo akoretwo akĩ advise Triza tondũ she understood mathĩna marĩa Triza ahĩtũkagĩrio nĩ Karagũ na nĩonete kabere kuona nĩ maũndũ we akoretwo akĩgerera mũtũrĩre-inĩ wake, na akauga ti wĩiru ta ũrĩa Triza akoretwo akĩerekerio rũmena between o erĩ nĩ arata aya rĩu manyitanĩte na Karagũ gũkorwo makĩnyamaria Triza. Wanja aroria, "Please, who named Madam Cecilia to also name my ex?" Atĩ no akorirwo akĩhe Karagũ rĩtwa rĩrĩ rĩa Madam Cecilia tondũ nĩ aretwo nake, tondũ nĩ arenda onao makorwo makĩ name ex ũyũ wake. Akauga onake aikaraga thĩ na atumia kũmũcirĩrĩra, kuona ũmũthĩ auma ndeto-inĩ ciake no mũthuri ũyũ ex wake akorwo akĩmarehera, akorwo akĩmũrehera maratathi ma igoti, 50 pages of court papers, akiuga atĩ rĩu ndarenda akorwo agĩposti ciana ciake TikTok kana Facebook. Akauga, "Imagine dodging parenting but then showing up with papers because Facebook is giving you anxiety." Akauga, "Narcissists don't want privacy, they want power. But sorry Sam, I already unsubscribed from your manipulation package." Na akorwo akĩra akenya makorwo makĩhe ex ũcio wake rĩtwa ta rĩrĩ andũ mahete Karagũ rĩa Cecilia. Akauga atĩ nĩ aregire kũrera ciana ciao no akoretwo akĩmũnyamaria through igoti, na atĩ ta rĩu amũrehera 50 page court papers atĩ ndagakoragwo agĩposti ciana icio we akoretwo akĩrera kũrĩa TikTok na Facebook. Akauga atĩ kĩrĩa gĩatũmaga akorwo akĩarĩria Triza nĩ kuona nĩonete kabarabara karĩa arenda kũhĩtũkĩrio nĩ Karagũ, kuona mĩtugo ya Karagũ nĩ ĩhanaine na ya ex ũyũ wake. Koguo Wanja nĩ akorwo akiuga atĩ nĩ understandaga mathĩna marĩa Triza ageragĩra moko-inĩ ma Karagũ na ti ũiru akoretwo naguo ta ũrĩa Triza endaga gũkorwo akĩiguithwo nĩ arata aya rĩu manyitanĩte na Karagũ. But all in all, tũramendera o mawega mũtũrĩre-inĩ wao makĩrũa mbara ici nditũ irahutia ciana na mĩciĩ yao nginyagia mĩtũrĩre yao. Make sure nĩ ũra turn on your notification nĩguo hingo ciothe twa post ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video cicio. Tucemanie na wa next one.